ni wa studio ni tondu ndina njamba igire thiini wa studio ciohigireire muno njorua cia urugi urona uria maundu makihana ta page yakwa ya Facebook wone ujione ya muthoni wa Wambugu Nyarari uthie haria wethe Mures Caterers. Mures ni Muraya weherie demo cia mwisho so ni Mure etana kinya Murayas weherie na Caterers kana Richard Mureithi na ni wa Keki ni kuona haria thiini wa Muthingi TV ni kuona maundu macio ndirakwira kogwo aria othe muraturora thiini wa social media rucini rwa mothe twina Muraya ino ni njorua ya urugi wa keki cia magongona mothe birthday Christmas omothe today we have a Christmas themed cake maundu mega muno na turarira guku ino turarira hapa na tafarira ya igaguriro kogwo mundu gwitwo Tabi akina Aizo mundu gwitwo Karimi Ben akina Brayo Bilha onawe kuma kuri social media mutigathie haha ri hapa ni sherehe kwa mundu ina shairi warehaga ihenya rizo tukirekia tafarira turaruga keki na tumirire oro haha karibuni sana na nitwake na kunyitanira na inywe no tumuonaga thiini wa social media mukiruga indo thaka no rumwe haha nigetha mutufundithie karibu sana nitwambiririe nawe Muraya we mwene wira muthako uyu muno na we njorua ya urugi na nigetha umageithie muroreri witu haria hothe ari mwire maritwa maku urugagira ku na nigetha tuko tugithie na mbere karibu sana tafarira no live kutukira Muthingi TV thiini wa YouTube still at Muthingi TV gwothe kurora twirorera woni waku comment yaku ndumiriri oro yothe twandikire kiuria oro giothe Muraya haha na nigetha tuteithie gicofia karibuni sana thank you igeithia mwiroreri witu na nigetha tuigire mwe kwa mwe akimwirari wa Muthingi TV ndakugeithia muno amare twanditagwo Mureithi Richard wa Keki ya tutawira wa kuruga keki irio magongona mothe na nitukenete muno gukorwo guku ona ithene thekenu muno na nitwakena nitondu nitwendete gufundithia andu maundu mangi maguna na mirugire ri ndukio kinya na micii niteaga mundu akiruga kindu kienona karehe thina na nitwakena muno reke tuigue njamba nawe haha maritwa mayo karibu sana thiini wa mitambo itu thank you muno yes ndu wa mwekio uyu yaha maritwa njitagwo Paul Karuga tutithanagia wira na mundu gwitwo Muraya ni murata wake wow akiwira ona murata wa hakui niguo ta mawira maya ma kuruga keki ona catering yothe handu othe ha irahusika yes tukenete ni mweke uyu atugakena ni Muthingi TV thank you muno asante na karibuni sana ndiretha ritwa ria kuria Facebook nigetha ngutag Richard wanjira Richard Mureithi nyambiririe na Mureithi ni tuga mambo ni mingi masandio machache karibu sana mundu gwitwo Mureithi Richard na nijo muroreri witu ari haha tatutaririe giki kimethaini na nigetha tugwika guo tuko tugika kiaragia o tugikaga wambiririe kuruga keki ri kuruga keki ndambiririe 2019 yes yeah 2019 after form 4 ngithie cukuru yes nä ndambiririe kuruga nä rä wambiririe kuruga keki no ona before then nä ndendete kuruga ndagerageragia guo niguo na nä kothi ya moko urugi wa keki ici nä cio tugaga kothi cia moko technical course igutwarite atia riu gwa kahinda ritwarite wega biũ yes nä njoga hotete gwĩka maũndũ maingĩ mũno nĩ kothi ĩrĩhaga wega okay na keki cia mũthemba ũrĩkũ sorry turugaga keki ciothe wĩna ũhiki birthday magongona mothe rũracio ciothe gũtirĩ keki tũtarugaga okay asante sana ndĩrona mwĩna ndugu wĩ haha uga mũrute mũteithanagia kũruga ndanagia wĩra nake rĩu tondũ ndikĩrutaga othe delivery rĩmwe nĩ cingĩhaga koguo rĩu ndũngĩkũhota kũruta wĩra wĩ nyiki asante sana wende tuingire mweko imwe macio mangĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia tũgĩkaga tũrĩa tũrauga ũhoro wa kũruga keki na ndĩrona ĩno ĩhaha ta tũtarĩrie rĩu ĩno ũyũ nĩ kuga rangi na kĩguo nĩ kuga atĩa keki ĩrĩa twĩnayo haha nĩ Christmas theme wow ĩna mbica yaku tũmĩtaga topa nĩ Christmas theme yes then thĩinĩ hena vanilla plus chocolate cake. Tuashtukania uguo. So this one is vanilla chocolate. Wow.
ndakwira nĩ thaka Muno. na waruta a Christmas themed cake mabũrũ-inĩ marĩa tũthiĩte rĩu ĩno keki rĩ Twambia Christmas tene. twambia tene Christmas starts early ĩno ndwagĩkĩra mbica ona we nĩ mũgĩ tondũ rĩu rĩ ĩno rĩu ndigũĩkũ market rĩu wona ndikĩpostire Ndikana koge. kana koge taithe na nyina Na ndamageithia muno nĩ marerorera. nĩ mararorera me mwena ũrĩkũ Me mwena wa Thĩrũ. me mwena wa Thĩrũ nĩ mageithĩke mũno Thĩrũ hi corporation hello arĩa othe maratwĩrorera good morning na nithuĩ tũra promote taranda na nĩkĩo mwĩ haha Muraya ũyũ nĩ wĩra mũthaka ici nĩ ciĩko cia wendo may God bless you so much na tayari ndĩrona tayari mũndũ gwĩtwo Karĩmi na Tabi nĩ marutire tũmatunda tayari no hatikĩrĩ thĩna tondũ nĩ gĩkinyire no tayari twĩre nĩ tũrute haya rĩu kũruga kwa keki gũkũ rĩ mũndũ ambagĩrĩria gwĩka atĩa no twende kũmenya no njũĩ nĩ tũgũgĩikaikara kamũira tũrugĩte nyamũ thaka ũĩ no nĩ rĩngĩ tũbundithagia maita kwa maita na nĩgetha tũkinye tũtuĩke njorua cia ũrugi no nĩ twenda kũmenya briefly nĩgetha tũthiĩ tũkĩgeragia na nĩgetha tũkĩmenye na nĩ njũĩ nĩ wĩkaga training nĩ ũbundithanagia nĩ ũranjĩrĩte ũguo na nĩ tũkũmenya na nĩ gũtũhe namba cia mũndũ ũrenda gũtrain no nĩ tũrenda tu basically tũthiĩ makinya gwa ikinya mũndũ ambagĩrĩria ha rĩrĩa ũrenda kũruga keki teno So number 1 ũkĩruga keki rĩ no nginya ũkorwo ũkĩmenya ũrenda kũruga keki hana atĩa tondũ ũkorwo na different types of cakes kũrĩ sponge cake nĩ kũrĩ keki cia kawaida then there are different flavors so angĩkorwo ũrenda kũruga mambo cake no wagĩrĩirwo kũmenya indo iria ciothe ũrabatarania angĩkorwo ũraruga vanilla nĩ hagĩrĩirwo kũmenya indo iria ũrabatarania strawberry and all that so rĩu wĩtangĩtarĩria keki ĩno twĩnayo kĩrĩa tũhũthĩrĩte tũtarĩrie so number 1 nĩgetha arĩa maratwĩrorera othe na ndĩrĩ wĩra mũthaka nĩ mũndũ ũngĩ ũrugaga keki arugagĩra Naivasha etagwo Victor wa Wangui arauga Muthoni that is amazing number 1 yes so number 1 nĩ rĩu ndakwĩra twĩna chocolate na vanilla so twĩna blue band haha ya kawaida then twĩna cukari twĩna mũtu all purpose no rĩu all purpose nĩ gũcoka wĩkĩre baking powder okay then twĩna nĩ kũrĩ ũrĩa purpose rĩ wa keki nĩ kũrĩ self lacing ĩyo rĩu gũbatara gũtinda wĩkĩra baking powder okay twĩna dark chocolate nĩyo ĩno haha na vanilla essence twĩna matumbĩ so the process you first get your blue band yaku na cukari then ũgũtũmĩra bowl teno ya kũmix then ĩno ĩtagwo whisk ĩno nĩyo ya kũhũthĩra rĩrĩa ũtarĩ na kamacini ta gaka kamacini gaka rĩ nĩ ga kũmix mũndũ anga nĩ wahũthirie watukonekirwo nĩ Muraya kamũira ekĩte ũguo rĩ uga mũndũ no ahũthĩre gaka nĩ gagũkoroga rĩrĩa ũtarĩ na kamacini ta gaka rĩu kamacini gaka wĩkĩraga screen ĩno nĩyo whisk ya macini ĩno amĩkĩra ũguo then rĩrĩa ũtarĩ nayo no ũhũthĩre ĩno gakahũthia wĩra gaka nĩ gakũhũthia wĩra ona mũiko no ũhũthĩre rĩu process ya kũhũthĩra mũiko ĩtagwo creaming no rĩu ũtarĩ na wĩna mũiko ndũngĩkĩaga nĩguo na rĩu ũkĩhũthĩre gaka no rĩu gaka wĩra ũrĩa gakũruta tiguo mũiko ũkũruta no rĩu nĩ ũndũ wa kũhũthia wĩra nĩ sawa hĩndĩ ĩyo nĩkĩ tũreka ũguo rĩu cukari na ka blue band kĩnyamũ kĩu twathondeka thukuru tũkarĩa high school dormitory tũgathondeka tũkarĩa mũtukanio ũcio yes tũthiĩte wega watukania icio rĩ hena vanilla essence ĩno rĩu nĩ ya kweheria taste ya matumbĩ na kũrehe taste ya vanilla nĩguo twĩna vanilla na chocolate vanilla essence perfect ndĩna kĩũria haha ngũrĩria mwĩroreri witũ ũhoro wĩgĩmainie na rĩrĩ na ithimi kwĩna kĩndũ gĩtagwo scale no rĩu ũtarĩ na scale no ũhũthĩre tuge ta gĩkombe so ũngĩhũthĩra gĩkombe rĩ ũkũhũthĩra gĩkombe kĩmwe kĩa blue band
ikombe kimwe gĩa cukari mũtu ũkũhũthĩra ikombe igĩrĩ yudamo. Okay. Koguo wahũthĩra ikombe igĩrĩ cia blueband, inya cia mũtu igĩrĩ cia cukari. Okay. So cukari na blueband ikorwo ciganaine. Itwaranaga ũguo. So korwo twĩna scale nĩ ndiganĩire, sorry. Hatirĩ thĩna. So twĩna scale. Hatirĩ thĩna. Korwo twahũthĩra 200 grams. Yes. Ũngĩhũthĩra 200 grams ya blueband, 200 ya cukari, 400. Okay. Then rĩu hena matumbĩ. So twamba twatukanie blueband na cukari. Ciatukana ciatuĩka creamy white. Tukanie wega nginya ihana white. So wĩna gaka nĩ ũkũnoga mũno igatuĩka ũguo. Okay. Ikĩro tũhũthagĩra kamacini nĩ ũndũ wa kũnoga. Nĩ ũndũ wa kũnoga. Na njũrie njamba haha nĩgetha ndĩgakĩhorere mũno rĩ, rĩmwe ũkagĩra ha. Keki tena mũrugĩte hamwe kana mũndũ mũno ũmwe arĩ wiki. Mũndũ ũmwe no arute arĩ wiki. Na rĩu wĩra ũngĩingĩra no mũteithanie nginya gũkinya. Nĩ kĩrĩ procedure yakĩo. Ũguo na ngĩnjĩra mix ka blueband kau na cukari nĩngũhota gwĩka ũguo tondũ tũmacini tũtũ ningĩ ũrĩa tũhũthagĩrwo. Okay. Ningĩ no mũkorwo na order nyingĩ ĩgũbatara manpower nyingĩ. No ũkorwo wĩna order agent ũrenda keki ta ithano kũrũmata. Ona mũndũ mwĩna order nyingĩ mũno. Mwĩna order nyingĩ. Ũgagĩcugurika mwena ũcio. Ũgeka o ta ũguo areka. Mũkahũthanĩria wĩra na nĩ tũgũka kinya ũhoro wĩgiĩ kwanza mũka ihinda rĩega haha nĩ ha magongona rĩu rũracio nĩ kĩna ndona kinya mĩcere kũrĩa page-inĩ tũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Facebook wethe Mures rĩu nĩta Mures Mure Caterers MURAYS Caterers nĩ kũmona hau ndona mĩcere ndona tũminji ndona tũnyama nĩ tũgũka hau reke tũrĩkanie na keki. Haya nĩ tweka ithimi icio blueband ũga na cukari ũgatwara noko nĩ gĩkombe kĩmwe mũtu ũkandabo. Tuko sawa tuendelee. Rĩu twakirimi yatuĩka white ongerera rĩu matumbĩ. Rĩu problem rĩu tũhũthĩrĩte gĩkombe kĩmwe kĩa blueband kĩmwe gĩa cukari twĩkĩre matumbĩ mana. Ũgũthiĩ na mbere na kũkirimi na macini kana gaka. Okay. Warĩkia ũguo rĩ no mũtu ũkuongerera ikombe ciaku igĩrĩ. Nĩguo. Ona kũhũthĩra? Nĩ ũhũthĩra gũtukania. Nĩ mũga gũtukania, nĩ mũga kũrugũthania, nĩ gũkoragwo cania. Rĩu yarĩkia ũguo rĩ, okorwo nĩ vanilla cake ũgũthondeka atĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkuongerera. Rĩu okorwo ũgũthondeka chocolate cake, ona rĩu mũtu waku nĩ wa white na wa vanilla, ũgũcoka woe rĩu dark cocoa, no ũgũre cocoa ĩrĩa ya nduka, ũtewe no ũguo. Okay. Ũgũcoka wĩkĩre mũtu-inĩ waku. Does it mean vanilla no nginya ĩkorwo ho? Vanilla essence nĩ ya flavoring, kweheria taste ya matumbĩ. Koguo no ĩno no ũhũthĩre kũruga pancake, mandathi, indo nyingĩ nĩ ikoragwo na ga-flavour kega, actually ona no ũruge. Ndingĩkunda. Nĩ ndũrũ. Karanunga. Rĩu no wekĩra nginya pancake kana kĩndũ ta kĩu ũguo rĩ. Yoka wewe ukaya kakeheria tondũ ningĩ mũno matiendete smell ya matumbĩ. Yes. Asante. Na nĩ ũndũ wa kũrora andũ othe na andũ anyu othe rĩ na ndĩrauga keki ĩno mũno nĩ ĩrabatarania matumbĩ rĩ nĩ mũkũruga tarĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩaga matumbĩ, that is one. Nĩ njigua kũrĩ andũ matarĩaga matumbĩ completely kana maranunga kama tiranunga. Another question ngũrĩtwo ndĩmũrie nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ diabetic. Nĩ njigua nĩ meragwo cukari nyinyi kaeni kando sana na sukari. Nĩ maconsider nĩ kũrĩ types cia keki, nĩ kũrĩ sugarless cake, nĩ kũrĩ eggless. Koguo so no ciothe nĩ process, koguo ti keki itarĩ. Rĩu we wathima ũguo arenda keki fulani. Yes. Kũrĩ mũndũ ũkuga rĩu cukari ũcio gĩkombe kĩmwe nĩ mũingĩ anyihĩrio. Koguo turauga blueband tũrani na cukari. No nyihie cukari, kũrĩ mũndũ ũkũnyihia cukari. Asante sana. Koguo na wenda sugarless, wenda eggless, ciothe ciĩkuo. Na rĩu njũrie rĩ twarĩkia ici ciothe rĩ rĩu tũmake mũkorogo witũ. Mwĩna mũkorogo wa vanilla no wa white. Gũkũ rĩngĩ ũkwendaga gwĩkĩra strawberry. Kwĩna essence nĩ vanilla essence, kũrĩ strawberry essence, nĩ kũrĩ chocolate essence. Icio ciothe ciĩkuo. Koguo nĩ ũkuongerera harĩa mixed-inĩ yaku. Probably no ũkorwo ũkĩenda gũthondeka keki na thĩ nĩ vanilla, gatagatĩ nĩ strawberry na igũrũ nĩ vanilla. Rĩu kwamba ũtahe mũtu waku weherie wĩige kando, ukoroge na essence ile ukwendaga gwĩkĩra, probably nĩ chocolate kana orange. Rĩu ũkona mĩtu ĩrĩ, ũkona wa vanilla nayo ũngĩ wĩ kando. Then rĩu wakinya kũruga rĩ hena baking tin. Baking tin rĩu kwamba tũkũmĩ grease
nigetha keki ndikanyite ukoya blue band tarĩria mami witũ thĩrũ harĩa kũ Grace nĩ kuga atĩa Grace nĩ kũmĩhaka maguta ũguo nĩguo nigetha keki ndikanyite aha koguo rĩu ukoya blue band yaku yes gũteithio nĩ njamba itũ haka nĩko tũgũthĩraga haya mũhũthagĩra ĩno ya kĩrĩa ya kũhaka rangi rĩu ũgũcoka ũhake kana nĩ tofauti tondu ũguo na rĩngĩ mũndũ agũthiĩ ngũrũ ya rangi kuna difference kanini rĩu gake ka mĩkebe okay rĩu wahaka ũguo rĩ ũgakĩhake nyingĩ ũkũhaka mũkebe waku wothe ũguo ũkave part ciothe tondu no kĩrĩa kĩreka kuonia mwĩrĩ ũrĩa witũ ndĩramenya nĩ agatwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya na no orie kĩrĩa gĩothe nĩtũgũcokia nĩguo rĩu nona nĩ wahaka mũkebe waku yes ũgũcoka rĩu woe ndũ ĩrĩa ũthondekire ũrĩa ũtukanirie ũwĩkĩre rĩu tuge rĩngĩ twĩna vanilla yes na twĩna strawberry rĩu rĩngĩ ũrenda strawberry ikorwo gatagatĩ ũkamba wĩkĩre vanilla kinya level fulani ũcoke woe strawberry ũmĩkĩre ũcoke igũrũ wĩkĩre vanilla rĩu koguo keki ĩkĩhĩa ĩyo gũkorwo na layers ũguo haya perfect twĩkĩre mũtu hau rĩu twagĩkĩra thutha ũcio tũkũrikia kuona temperature cihana atĩa rĩu kwĩna kĩndũ gĩtagwo oven tũtirĩ na riko haha hĩndĩ ĩyo nĩtũrarĩkua hatirĩ thĩna tirĩ mũgoka ona nĩ ningĩrehe rĩu so twĩna oven so like 10 minutes before ũtanaikia keki nĩ wagĩrĩirwo kũ preheat oven kũu nĩ kũmĩakia before nĩgetha ĩkorwo na ũrugarĩ keki ĩkĩingĩra no kwambia kũhĩa rĩu ũgakia oven 10 minutes before wĩkĩre temperature ya 170 to 180 hau gatagatĩ so after 10 minutes wĩkie keki rĩu keki tena itũ ĩkũhĩa na ndagĩka 45 to 1 hour yes na rĩu kumanagia na hau nĩ yauma rĩu oven ĩna timer koguo nĩ ũgwĩkĩra around 50 minutes or 1 hour rĩu after timer yaku mbere ya ring-rĩ no gũthiĩ kũrora rĩu ũrĩa tũroraga keki kana nĩ hĩu nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo skewers cia muskaki ũgũthiĩ ũthece watheca keki yaku-rĩ waruta kamũtĩ kau kauma kena keki ũguo thĩinĩ ũkamenya ti hĩu no ũmĩongerere tũndagĩka no yauma ĩ smooth kana ĩ clear keki yaku nĩ hĩu biũ ũkorwo ĩ sawa asante sana tuthiĩte wega rĩu tũke harĩ mũndũ ũyũ wa kũrĩa gwitũ ona ũrĩa ũthũrũ wende nĩ ũgai mwena ũrĩkũ wa mwena ũcio na mũrutagĩra wĩra kũu na nĩ tũgũka tondũ ndĩrona mũrutaga wĩra na kĩo mũno kũu no nginya twĩrehe rĩu keki itũ rĩu nĩ tuge nĩ hĩu nĩ twamĩruta mathaga maya mathako ndĩrona mathaga maya rĩ keki yaku ndĩakĩhĩa yes rĩu nĩ kũmĩruta oven-inĩ weterere ĩhore na gũkorwo na fridge no ũgĩikia ũguo nĩ ũndũ wa agency no ũreke ĩhorange na ihenya kuma hau rĩ rĩu ĩno nĩ ĩtagwo decoration rĩu part ĩngĩ ya nĩ ikinya rĩrĩ rĩu after waruga keki yaku rĩu haha rĩ he kĩndũ gĩtagwo icing sugar ĩtayo ĩno icing sugar nayo rĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa mĩthemba mĩingĩ ya decoration kũrĩa andũ madecorataga na hard icing kũrĩ soft icing nĩ kũrĩ rĩa nyũmũ nyonaga kĩhiga mũno cigĩthĩkaga keki rĩu nĩguo kũmenya ũra decorate mũthemba ũrĩ gaka we nĩ kĩndĩ gaka ga cream gaka ga cream nĩ kega nĩcio tũrekerekia icing sugar ĩno nĩyo no kũrĩ andũ matukanagia na blue band nĩ kũrĩ nginya ya iria nĩ kũrĩ ya onacio nĩ branded tofauti rĩu nĩguo kũmenya ĩrĩa convenient nawe kana ĩrĩa economical kana kũringana na mwene keki arenda ĩhana requirements ciake rĩu nĩyo tukanagia kuongerera food color ũrenda kaume green no ũguo twĩna food color mwĩna food color nĩyo green ĩyo tukanĩtie nĩkĩ gĩkĩ rĩu tukanĩtie nĩ icing sugar rĩu ĩno nĩ cream yenyewe rĩu twĩnayo haha ĩno no ũhũthĩre maĩ kana iria rĩu ũgacoka kuongerera in this case tondũ ũrathondeka ya Christmas ũrachos brown nĩcio Christmas perfect nĩ ũndũ mũthaka mũno ici nacio nĩ irĩkũ nĩ ũranjokete kĩũria kĩu kĩngĩ na niĩ nĩkĩte wendo wakwa rĩu ciĩtagwo ithuĩ tũmatunda tũtũ ũrona gũkũ
na toto kwa dogi na tonoto ile kwa Christmas to decoration na ndio to Christmas tree toto tuikirete haho yes wow ila muthaka fiu kirio ni muthaka tugithi ni waciuria ri itoto hari tunamuka unaona hai igoro hena mahua so we have different types kwa hiyo kurarigana mahua mari urenda kuruta ni hena ya kwandika ritwa hena nuzo different types okay nisho shikira mahua hau igoro okay itondo mundu aligukaniga cream wega mukaigirira kwa ya hena kindu gitao piping bag ni hau ikira cream bashoka gekira nuzo yaku ukira mahua urenda riu mahana na ugienda kwandika ritwa ruta tagaka rumwana akaniga kwandika ni fejuru ya keki au niko kaandika gatau isiwonaga happy birthday kana tuge ni urenda kuria muhikiru ni kuria ndogo ni kuringana na mundu arenda nigo ngona riri kwa mari niko kaandika yes haya thank you muno na ritondo no turamekonda niona kwandira mekirinda tarere ndirona sizes ni koragwo ile tofauti ukumhiano ino size twina ino ni size k ino ni 1 kg ino ni 1 kg na ithia gati ya mathogora-ini kana niguo kuringana na flavor no at least 1500 wena kilo ya peki wow kanyamu todo eketwarie ma kuri keki ngiriona na ni keki ugota wari ago kumugondoro ndine kaba kugama na nitugiciaga na nitui no kaba kindu githaka kirarengo kuri murenga wekira kahiuguo ke cuguri no ni keki thaka muno riu orders nacio ni jo ndu wandu marenda kumenya ni mukaga deliveries mundu ni kaga tari ngitwa ku order ni tugenta ndirathi kwa muhiano gicagi na ndenda kugurira ringi cucu murata wako keki ugufatira nduku cigana mbere mathaa maigana mbere na nigetha ngorwo nginengerwo keki yakwa kiria twikaga na like 2 days before I make order nigetha kona time ya kuifanga preparation yes no menya riu no ugitia agent like wetie keki urenda hwaini na hau hamwe mundu thire delivery kana mana undu ngereka mana tikota gwika deliver so if you make your order like kuigire mbere au hako hesawa okay thank you muno ari othe muratwirorera asante sana ndiro ndimugeithie ni wanji kumuriithi na kauga muri mahindi ndagatigwo na thutha look mama on TV no sio wanji kumuriithi ni sister yako mugeithia muno na mnajituma ni kazi safi ndio mbali na vitu hapo mhorejeki na kunipeleka taraba watu wanajituma niko pale hiyo ndio ndio gukire mawira nani kuna mawira iko ni mmoja kuma gafio sio kwa ngani ndio rumono niguo shabi ya mutaite mutaite fio hapo acha na mmoja turathi kudugoretwa muranga twina ruracio ruci oye na mtu onera kanya ngai amurathime wae keki na ni nguga gukama munuria na ni mweka wega muno ni guka ni mweka deliveries keki cianyu kamure tuthiete ruracio ru murathi muranga ni tweka deliveries yes kwa mudere kisi ni mukubanga mupakire keki gake wega na maundu macio mothe mwana ni gukinyira ni gukinyira well packaged itare dute matunda tama twarutirwo ni producer na director haya muranga mwathika atia nigetha ngirie kiuria kiene mire page ni yanyu na page ni yanyu ni Muris Caterers na nigetha mundu athie hau anik orders keki ko nerenda na gatho muno nyothe muraturira kura mwana wa Facebook ndona ndingi muno me live githoma messages ciothe mundu mwenda nimenyekaga message kulingana uria ciukite ri mko chonjo sana kabisa muranga mwathika atia metumi ndigi maguru metumi umuthi no tuli haha kuo otobo igo twitagwo Muris Caterers itudiraga na catering bado toke kiveri wow ono ngira page ni ya Muris Caterers ni kuona tuigio na kapira oge twitira ugikona igongona wina graduation wina udonito cio wina hiki we do different events and occasions atukurugira tuigio twega otobo na keki ino kama sewe kama kimo we do all types of very beautiful yeah kama wira muga
ngai aroutheremia tondu ni wira muthaka biu biu ithu tukiyo ha kumuhura njeki na kumukomba ndirenda kuona magongona maingi tondu rĩrĩa kinya ciana ici cia gimara ndirĩ ndikauge kugimara twana twatuhĩtwo aruarĩ haha turaumĩra iganda-inĩ tũke mũciĩ nĩ gũkorwo magongona ta mau welcoming him back na macio mothe nĩ mwĩkaka nĩ gũtinia kĩande kana nĩkĩ magongona mothe twega yes no ukorwo wina uthoni wina uhiki na thonde na surprise yo no ngũtũ tagũkuona ageni nĩtũkuĩra oneri wow hey you do that kinya chapo na do hey tandũ hena namba abugwete tu namba beni mugwete namba icio ihenya nigetha njoke haha harĩ haha akiriri kigitikore yes haha magongona maingi ithuĩ Gĩkũyũ nĩ twendete kanyama nĩ mũgũka mũtũthĩnjĩre na mũruge nginya gũcina nyama ntogũcina rĩu tũtige kinya thigũkũ tũtikiaria kinya nũndũ wa thigũkũ abehe nĩ namba ya thimũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratwĩrorera nĩ ngũthoma messages ciothe ũkĩrĩkia kũheana namba messages tutasoma na nĩgetha tũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ irio iria mũrugaga mũrugĩre wanyu tarĩ mwathi Murang'a na igongona nĩ rĩa rũciũ that makes you to be a very very hard working team tondu gogona nĩ rĩa no mũrathi ũmwe andũ mebangaga mũno asante andũ heane namba Muraya namba ya thimũ nĩ 0791 430 285 haya cokera nĩgetha ndĩmĩgũthe haha page-inĩ 0791 430 285 na kore Facebook nĩ Muray's Caterers kana Muraythi Richard wa Keki Muraythi Richard wa Keki thengiũ mũno tũgũcitheke kande haha challenge ndũkĩmũiga na Gĩkũyũ namba ĩno ya ciothe na Gĩkũyũ ũguo mũgwanja kenda good ndĩkuga ndikũhota ngũkuga zero kĩbũgũ mũgwanja kenda ĩmwe yes inya ithatũ kĩbũgũ igĩrĩ kenda inyanya ithano cokera kĩbũgũ mũgwanja kenda ĩmwe inya ithatũ kĩbũgũ igĩrĩ inyanya ithano good hiyo niyo namba yanyu na ndio mume ni wachiko Muraythi Caterers mko chonjo sana Lucy Kamosha niliona message yako urauga keep it up good work Muraya na wekererwo icoka ni wira mwega muno muraruta wajiko mekira namba yanyu hau na ndani gothoho Mary Mahindu arauga ari mitambo-ini nishirima mwanyu ako sawa na ako tuned ni ageitheke muno anona ni waciarĩire njamba ndagĩkenaga muno muona are you related by any way we are not related but no networking in a relationship ya wĩra nĩguo no ni close family friends okay ona acio waigua sister yake na nyina nĩtũyaine ona tumĩte anokanĩtie kwao anokanĩtie kwake nĩguo gĩcagi kĩmwe rĩu nĩtũyaine na tũgoka gũkũ Nairobi tũgĩkĩmenyana wa kanitha tũcirikiaga kũndũ kũmwe rĩu nĩ mũndũ mũgũtherema nĩ kinya nĩ ũndũ wa mĩthingi kinya yanyu hau nĩ hega biũ nĩakĩgeithĩke mũno mamu wa Muraya gwĩtwo Mary Mahindu wĩra mũthaka mũno mũraruta tuko team tukiwa Muthega na wa Sandra na familia mzima na tumefurahishwa na kazi yako bro ucio nĩ Muraythi Simon Neima yana rĩtwa tarĩa mũthaki wa mũbira ũgwĩtwo Neima haya Dinga Meru arauga Karuga na Muraya tuko live my brother ucio nĩ your brother Dinga na rĩtwa rĩrĩa anyu nĩ ithaka Karuga and Muraya Karuga and Muraya wow Karuga niwe haya mko sawa sana asante kwa kujituma jitumieni kabisa ushoni Mary Mahindu still that is my neighbor my friend and I'm happy for his work ushoni Dennis Mashira wira muthaka no murakenererwo nĩ andũ na wega na muciĩ kwa nini mutiagiaga andũ anyu mugikura mwarega niguo ndirakĩrwo ndĩmũgeithie mũno nĩ Dennis Mashira
na ngakirwo ni wira muthaka muno muraruta Murigi Richard wa Keki mko top sana, keep it up, beautiful job, wira muthaka muno makiria, beautiful job. Marilyn Waweru aruga congratulations, we are so proud of you. Lexi Winko ni ndirakuona na wewe mitambo ni graduate tage shohe na rero oigira wone uria njamba cianyirutire wira. Hezron Njoroge, keep moving my son, niguo ndirerwo ni Hezron ni ucio no akore kanitha gwitu tuthomaga PBB kwa evangelist Rusi wa Goji. Okay, hari agara ni twamageithia muno nao metini. Wow, ko to ya wira pio wangu thondeka keki tena ni ndio turugagira evangelist breakfast on Sunday. Mutikire irathimo citikiumaga hau muko wira riu Sunday rucine iyo nakaya muno muri tutigukionana riu tukuonana ndĩrona nyingĩ mũno igĩthiĩ na mbere nĩ tũgũthiĩ tũgĩcithomaga. So ndaigua nĩ mũrathiĩ metumithigi na mũrathiĩ ũmũthĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mũnyitane ũguo. Reke njuge na haha njarĩrie mũno ithuĩ Agĩkũyũ. Wa mbere ũiru nĩ njĩragwo wĩ igũrũ, but I really appreciate kuona ũrĩa mwambanĩrĩirie nĩ mũnyitanĩte ũguo. Nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo mũrĩ mũnyitanĩte mũrorete kĩoneki kĩrĩa mwĩna kĩo ũguo, nĩkĩ kĩmũnyitĩtie, nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩtirie huhũkanio iria ahũria biacara aingĩ biũ nama ona arĩa maumĩte ndemwe maremagwo nĩ gwĩtiria. So number 1 ni kuri kindu gitagwo kwiyenda tutikabona kiro riu ngiyenda yes ugithie haraihu niguo and then number 2 ndungihota kuruta wira wi nyiki no ugibatara andu yes riu kiu nikio gitumira tunyitane riu nona morutithania wira ni uhuthaga teamwork. Yes. Asante. Wajohi Isaia arajira more grace to you. Kazi safi sana. Page yako ni muthoni wa Wambogo Nyarari. Thiĩ mũmuone Keki tha kadekera hau ĩrĩa ĩrugĩtwo nĩ njamba icigĩrĩ Karuga na mũndũ gwĩtwo wa Muraya na Softy arauga yami. Kazi safi sana. Mauga gwĩtwo mwena kuona kĩndũ gĩa bata na nĩguo rĩmũrĩ njamba cirutaga wĩra mĩthingi-inĩ ya Ngai. Mũngĩra atĩa mbeũ njĩthĩ tugithie kurekereria tutire na ndagika nyingi no tutikire na ihenya still no mbeũ njĩthĩ ngere maikarĩte haria hakuna makazi hakuna nini niki kiraria kingi na mbeũ njĩthĩ mungimera atia Muraya kanya ni gakuna Karuga na kenya gwikia kiugo hau na nyinyi ni vijana tena mugakorwo muri arũrĩrĩ rũrĩa kana muhiriga wa Ibrahimu mugakiruka mawitikio mamwe ati kitchen ingiragwo ni atumia nona maundu we mamwe matumaga mundu ikaro haria egwatagia na ndakauma haria ri. Yes. So number 1 mundu ni agirwo kumenya gutiri hindi wira ungi gukora nyumba uko waikara hau uge gutire na wira ikara hau wenyitite ruthia ona hau ndongiteithika niguo koguo number 1 ni umire witume. Then number 2 gotige gweterera wira wa kwandikwo ndathomeire kindu fulani ingiruta wira uyu so wathi na gacira kau ndongithie haraihu like make urite karia karoneka tagirira ucio munene nima. Asante. Urashoro kutoka kurugera ri riu nawe uko muno uria ni kurugirwo ararugirwo ndirebanga na mundu ri wako njira anatiro ruracio ni turugite na turugirwo no uyu na de hakuhi ona ko kigia mundu na nikigia gicui haya December ino awero turaingira ni ndemete mutigoke hebeti niguo ni mukundomera ni mundumire kiria nigetha ngagira ithuĩ hakuhura na njeki na turi andu akeni muno na tukenagira mawiko mega na irathimo cia andu. Riu tugithiĩte kurekereria ũguo ri na no wega kũria kĩũria gĩkĩ nĩnjũ nĩ mwĩkaga training nĩnjũ harĩ mũciari wĩ haria athiĩtwo nĩ kĩmwana no ũrĩa andũ maranyua na rĩu nĩ imwana na ithe makanyua ndio mũndũ ena kĩoneki ena kaũndũ angĩka and I know you train these people mabatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha moke mũndũ oyaga ihinda rĩigana na nĩgetha oke mũtrain na mũrĩhagia mbia cigana na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũteithania kwĩragwo ohĩgio ũngĩ Muraya. So horo wa training ndo no twikire ginya gwaku mucii. Okay, wow. Kuna mundu igua anenda kuonio kuruga samosa. Yes. So wahura na mbeo itu explain urenda gwikirwo wenda guka tugubundithirie gwitu
ndukurihania irigano bei niguo ndugicokere na bei ngenda guthomithirio gwaku maybe chapo kana kindu fulani ungenda kumenya ta icio reke tutwarie mari nyamu ni tuhingaga icio ciothe riu wenda chapo iria ciina rias icio ni icio ciothe riu ungenda kuonio ri no tuke location yaku we are flexible no tuke location yaku kana no utukore kuria turi ona ithui okay twina riko inene biu tungiguthomithiria kuo so watwariria namba ini itu ya 0791 430 nitukuhota gukorwo tugiteithania na nigukorwo ni ihinda inene ria kuoya ngikamenya kuruga chapo mukandire ni gwikara tariu haha muka mwabundithia kana ni ndoka niguo akahinda kanene ngikamenya gukima mutu ucio wega na ria sai haria no tugire kuraringana na mundu very simple haya asante nimageithio ni Vincent Ndeuri arauga mugeithike muno Windrose wa my say hi to Morris Caterers Utawala tuko tuned thank you so much Dennis Mashira arauga atiriri sky's the limit keep it up salimia my classmate class 8 pale happy day a good work big up bro ushoni Edu mathomire nake the best chef CEO Brickman ushoni Vincent Jega ushoni murata gitu muno ndege migode tawo Vincent kwa kuria mwena wa Ruiru na tuheaga wira muno twacoke ngatho okay asante na mithengi muno ro munyitagirira andu taya maretuma Yobra good work guys keep it up nirora nire ciroka ikirinyi iroka nyinge rekejuga murede riu shadia ni hana atia ya gutuma mundu no aonde mukiaranirie mwesist muno asa kwina andu angi wira to good ko riu ngimake order anytime to ku deliver okay asante turore thank you so much muthingi kinyirani hau ni ndo aguteithiriria mbeu njithe thengio muno ici ni irathimo cia maito ni muri mahindu ni twamukira kigo kia mamu kiri bata iyo tomato thukura ihu kiwa twira ni twakena na ithuĩ we really appreciate tukirikiriria ari othe makoretwo makimugurira yo arna erori ona cio gathina your clients customers ona ndore magukorwo makinjendera kumanagia na umuthi matuke customers anyu kana ni kanyu anigatha rä tucoke tuigike kinino tugikira tukimuno gakiria so kanene gaku Muraya o hamwe na Karuga agiriani a Kenya na nigetha tukorwo tukirikiriria kigo gya kukendia mbiriria nawe Karuga njemo kio ndi mucokerie ngatho wingi yes customers aitu eroreria itu ona Muthingi TV ni gutuhe kanya gaka thank you ithu ni tukenete ta Morris Caterers company na tugacokia ngatho ni mwiki uyu ina mbere na gutunyitirira iwa mwana ro murathima amen kamera kone kadugetikire ko ya uriko we na andu angi mangika thogora twaragereria ndishwa kuhinyiriria niki uguo aranirie na ithu namba no yo tuheanire 0791 430 yes twite to just a call away to most delicious and yummy kirege thirete kana keki kana na events nacio twitire twihane undu waku na tugacokia ngatho niguo asante sana god bless you so much nditukwenda keki none mukwenya na ngerehe ku na nigetha njigire ndirenda teno ya Christmas ukinene tugakiria Christmas mabura-ini maya na keki ni koragwo na ka unity keki ni rehaga andu hamwe niki giko gikuitwo ni keki nyonaga tukarenga keki ukaundu gothe ni tukarenga which is a very good habit ni wendo ni samo cio haya asante sana tukirikiria mundu gutwa Muraya na nigetha turenge keki ino rudio ka riu director ni kuhota guka yamenya karindi ni akuhota aizo ni akuhota guka timu yothe igaguriro urata kuhota guka tire na thina tondu director akiri macini-ini no mundu gutumbira hau twa social media ndamenya ni makuhota gugika aya makuhota guka ni tukurenga ngikondu kuhota hari ritari andu a kamera ni ngukimurengera na no ngimurire no ndimurire sawa tukirikiria Muraya so nitwacokia ngatho muno thank you nĩũndũ wa gũtũ host mũro rathimo muno amen erori itu nĩ twakena thank you nĩũndũ wa wendo wanyu thank you nĩ comments
We really appreciate this. Customers aitũ nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkia. So wĩna event yaku, wĩna order yaku, no ũtũhũrĩre thimũ na nĩtũkwaranĩria. So nĩndagĩthiĩre thĩ maretwĩrorera. Ingĩambia kũmaname no tuoe mathaa maingĩ mũno. Nĩguo. I'll generally say hi to all of you. Ngai mũrathime mũno nĩ ũndũ wa wendo wanyu. Saimoros, Shiko, inyuothe Ngai amũrathime mũno. Nĩguo. He ona kabota ndukamagwĩte to nĩ aingĩ. Matikauga ndũna gwĩta. Nĩ marathimwo mũno kuma arĩa mũciaranĩirwo aratanyu clients eroreri aitũ mũtukania ũcio wothe rĩ Ngai nĩ akĩmarathima mũno makĩria nĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia tabarĩra tũkonana Monday mũgĩthimũra nganga kongethie thaya na nĩ tũkwaranĩria nĩ ũndũ wa keki ndĩrenda gũgatwarĩra mũtumia nyendete mũno ũrĩa twĩtwo niĩ na nĩ cũcũ witũ na nĩ twakena mũno makĩria Ngai athiĩ na mbere na kũrathima wĩra ũyũ ũcio wamwĩtire akĩmũhe iheo rĩ mũnyitithanagia na customers kuma kona inya iria ciumaga huho na tũrathimithia wĩra ũyũ nĩ tondũ wa wendo ũyũ mũnene ona ithuĩ mũtuonetie ehe twĩcamecama ũrĩa mũcamagia a Kenya. So God bless you so much. Namba yao ya thimũ o rĩngĩ nĩ 0791 andĩka thiĩ page-inĩ yao Muraya Caterers 0791 430 285 aranĩria nao ũrĩa kĩũria wewe hau wĩna kĩheo ndũgetĩkĩre gũkorwo ũkĩte kĩheo kĩu ũngĩkorwo nĩ gĩa kũruga thiĩ bundithio na ũguo marugaga indo ciothe angĩkorwo nĩ minji magongona-inĩ ũngĩkorwo nĩ keki ũngĩkorwo nĩ pilau mĩcere chapo na njahĩ no cũrũ nyonaga thikũ ici ũcũrũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũno magongona-inĩ gũthũmbĩra mĩtura na ndakorwo twerekeire hau niĩ nĩ mũgũkanga mũciĩ nĩ mũgũkanga rĩu hĩndĩ mwamenya mũciĩ ona nĩ mũgũkanga kwĩ mũkimo ũngĩ tũronire ũretwo magagatio. What is that? No amarigũ ũcio nĩ mũkimo wa kĩũndũire wa kĩũgĩkũyũ na mbere nĩ arugi mũno ũcio haya asante sana Lucy Kamoshe thengio mũno God bless you so much. Nĩ tũkonana Monday njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari page yakwa no tagwo angĩkorwo harĩ kaũndũ wĩkaga no wende gũbundithia mũingĩ angĩkorwo harĩ kaũndũ ũngĩenda twaranĩrie hũthĩra page yakwa Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari twĩ haha tũkũrie taranda twĩ haha tũthereme hamwe na nĩkĩo tũranyita andũ taya mena taranda tũkamanyita guoko na ithuĩ magatũnyita tũgakũrania hamwe tondũ Mũthingi TV tugaga twĩ kĩhumo gĩa gũtherema ndĩmwendithĩrie weekend njega mothe metumindigi magũrũ mageithie nĩ mũno nĩ arata aitũ mũno na nĩ aroreri aitũ nake Ngai amũrathime nĩ John tũkũrenga keki rĩu nĩ nyumĩte mĩtambo-inĩ na inyuĩ ndamwendithĩrie weekend njega mwacoka ũthĩrũ geithania nĩ mũno asante sana weekend njega tuonane Monday be safe kũrĩa guothe kũraura kũrĩa kwĩna iguo ona twĩhũga na twĩmenyereri ithuĩ tũrarenga rĩu keki tũgĩkũngũĩra ũhotani mawĩra mũthaka mũno ũrarutwo nĩ Muraya Caterers namba ya thimũ kũmũruta page-inĩ ĩyo yao ona wetha Richard mũrĩithi wa keki nĩ ũkwaranĩria nake still wetha Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari utapata picha zao hapo na namba yao ya simu wathiĩ Mũthingi TV tabarĩra nĩ kũmiona wathiĩ YouTube kũndũ guothe na tukauga nĩ ngatho rĩngĩ tũrenge keki tũkĩhinga kiumia ina style enjoy your weekend God bless you so much aharĩria othe atabarĩra ĩno na reke ndĩmaririkane tondũ ngĩruta wĩra ũndĩ wiki mũndũ gwĩtwo Tabi nĩwe director witũ mũndũ gwĩtwo Isaac kuma graphics mũndũ gwĩtwo Karimi producer mũndũ gwĩtwo Ben camera person oro hamwe na Brian B hamwe na social media editors aitũ othe andũ a guest relations the entire management ithuothe na andũ a technical sound andũ othe harĩ itana kũhutia othe mũiguano very appreciated and have a lovely weekend God bless you so much see you on Monday Mũthoni wa Wambũgũ sign out na nĩgetha tũrĩe keki karibuni sana rĩu mũrengi nĩ ithuĩ nĩ